Ota arutwo aria angi, Dominic Kimani Njoroge arari na mwihoko wa gucokereria thukuru tamu-ini ya gatatu, indi mwihoko wake urarigiriirie na gikuo kia ruo. Jama ya gikuo giake yambiriirie guthugundwo ciumia igiri thiru riria muru wa nyina nake Peter Gacharu ambiriirie kwamukira ndumiriri thimu-ini yake agitio kimanjika gia ciringi 100,000 kana mundu umwe wa family yake anyitwo migwate. Mikana ya kunyitwo migwate igithie na mbere ona thutha wa borithi kumenyithio uhoro wa ndeto ino tariki 14 mweri-ini uyu wa kanana. Ni ikinya ngutigira thirikari tondu na Ngai mwenyewe tondu ni kuneana andu acio na thirikari imenye sheria igikagwo andu ta acio, na njoke hoe thirikari mwana ucio uratumagirwo message tondu ni arenda agite kia MC ndiramenya kuria uhoro ucio kirutitie, no njurie thirikari na gitio imuhe ulizi tu o kiazi kinini. Tariki 23 mweri-ini uyu wa inana kuri thaa 1:30 cia hwaini, Dominic akiuma nja wa muciĩ wao ari na mihango ya nduka-ini. Muthenya uria wari wake wa mwisho gukorwo muciĩ-ini ucio amudamenyaga niwe ukugwa mutago-ini wa ekinaĩ aria mathiaga na mbere kuheana mikana na kuhitana na mundu umwe wa family yake. Thutha wa Dominic kunyitwo migwate, muru wa nyina nake akiandikirwo ndumiriri na gwathwo atume mbeca kana muru wa nyina oragwo, na haha magicokaniria ndumiriri nginya kwirwo muru wa nyina atigitie ndagika 3 oragwo. Ndagika 3 ciathira akirwo atume 50,000 nuthu ya mbeca iria cietetio hau kabere. Thutha ucio muru wa nyina akiuragwo. Mwiri wake uracokire kuonekana uikitio irima-ini ria kioro uri na nguraro mutwe na mukwa ngingo. Gikuo kiria gitigite aciari na andu a nyumba yao na kiriro kinene. Munini wa munene wa borithi mwena wa Njoro oigite utwiria ni wambiriirie na mundu mwena ikitio ngono agikuruhanio na gikuo giki na guthitangirwo uragani. Polisi wakaendelea na uchunguzi. Katika hiyo hali ya kuendelea na uchunguzi, huyu kijana akapatikana amewawa. Baadaye polisi waliweza kushika mshukiwa na amepelekwa kotini. Uhoro wa mwanya uria turikitie kuhithuria ni ati na mbere ya thimu yahuthagirwo ni ekwirwo aya ni a mundu wakuire mwaka wa 2006. Peter Gacharu ni umwe wa aria marenda iturwa cia utongoria mwena wa Mount Narok kaunti-ini ino ya Naikuru. Ngero cia andu kunyitwo migwate ni cikoretwo cikionekana guku bururi-ini na njira nene, gitumi aria andu magietha mbeca, bara cia kiuteti oro ndumwe na kuhithirira uira. Ngiribotera Inooro TV ndi mwena wa Mount Narok kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Simon Kife.